Kũgwa kĩgeranio ti kũgwa thĩinĩ wa mũtũrĩre. Iyo nĩyo ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũtirihe ndereti itu. Newton Mbũrũ reke nyambĩrĩrie nawe. Njũrie atĩrĩrĩ, ũngĩhota atĩa kũmenya mũndũ nĩ araremwo nĩ gũkũpa na result cia kĩgeranio gĩake, especially angĩkorwo ndana hit expectations ciake, nĩgetha tũhote kũmũteithĩrĩria na tũkũhota kũmũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Now, mental functions nĩ cituĩkaga most of the times affected na behavior ya mũndũ ũcio. Toria mwaria witũ mwe oiga nĩ atĩ nĩ wonaga mũndũ nĩ withdraw, mũndũ ũra communicateaga na mũndũ ũronekaga mũndũ mchangamfu nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa, ndararia mũno. Ona rĩngĩ ko nĩ mwana wĩ college wamũria kĩgeranio kĩrahanaga atĩa to nĩ ararĩkirie semester ĩyo ararĩkirie, ũkona nĩ ara avoid gũkũhe feedback. Aĩkorwo nĩ igeranio ici national cia NEC ta KCPE, KCSE, ũkaiguaga mũndũ atĩ ndarĩ ararora kĩ ciake itiroka. Mimi natuma message zangu hazikuji, no cia neighbor nĩ iroka na cia andũ arĩa angĩ nĩ iroka, no ciake cia handũ cireka atĩa. Ĩyo nĩ behavior ya avoidance. Now ĩrĩa angĩ nĩ kwĩ neglect, ũkona mũndũ nĩ aracenjia behavior, no mũndũ ũcio ndararĩa, nĩ arethikĩra, nĩ arenda gũkoma mũno, kana ono nginya gũturn into drugs akigeria gwetha coping mechanisms. Ukona mundu ucio ni acenjia fiu. Tarĩu ukona mundu rethambaga ona gwĩthamba ndareka atĩa, ni arekereirie njuĩrĩ. Of course don't judge every a young person yukurekereria njuĩrĩ wĩcirie nĩ kĩgeranio arekire atĩa. To tarĩu ni ratuĩka tarĩ version no twana tũrĩa twĩ form 4 kana class 8 gakabaga karera njuĩrĩ for some period na makagiana mũno na mũciari to ndarenja njuĩrĩ. Not that one. Harĩ ĩrĩa ya kwĩ neglect nginya ũndũ ũngĩigua mũndũ ũcio ena ga smell nĩ aranunga wa mũkuhĩrĩria. Ũguo maũndũ macio mothe andũ arĩa me hamwe na mũndũ nĩ magĩrĩirwo ku observe na hihi ona kũigua ũrĩa araria, tondũ harĩ andũ maragia matekũrĩkia ũrĩa aroiga. Unajua mimi ukageria ku dig out, mimi siku hizi arenda kuuga atĩa, tondũ mũndũ ũcio no agie na suicidal tendencies, nĩ arenda kwĩgera ngero nĩ tondũ ũrĩa we evaluate meciria-inĩ make na gwĩthikĩra. Okay, so mũndũ ũcio nĩ kũbatara gũthikĩrĩrio mũno nĩ arĩa me hakuhĩ nake, na rĩngĩ ona no atwarwo harĩ mũtaarani nĩgetha agerie guteithĩrĩrio kwĩ express ku disclose kĩrĩa arathiĩ through, tondũ ũrĩa tũrĩga by the end of the day nĩ atĩrĩrĩ, failure is just a perception. Na no uteithio kũmĩona differently. Mũhunjia ũmwe wĩtagwo Robert H. Schuller andĩkire ibuku akiuga atĩrĩrĩ, failure is never final, success is never ending. Maũndũ macio mothe matingĩhota gũkũ-define. We no wĩ define in a different way kũringana na ũrĩa ũgũkũpa na whatever is thought to be failure. Thengio mũno, reke tũgĩe na woni wa mũthia kuma kũrĩa ageni arĩa tuma nao kana kwenda mtu ũngĩcera. Thengio mũno Jerry, tagwo Father Maximus, na njuge gũkorwo mũndũ ndanahĩtũka thĩinĩ wa kĩgerio ti kuga atĩ mũtũrĩre wake no ũkorwo ndũngĩgarũrũka. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra atĩ haha thĩinĩ wa mathabu ndiĩkaga wega, no ingĩambĩrĩria kahora ikinya gwa ikinya, na akoragwo na homeschooling, akoragwo na tuition, mabuku maingĩ yari tomaga nginya mũtũrĩre wake nĩ kũgarũrũka na acenji. Thengio mũno wa mũico biũ aria kiugo kĩa mũico biũ. No nyende kuga atĩrĩ Jerry, one to on a society, kĩgeranio kĩauma, give the parents, give the children privacy. Tudwarĩre njũragia atĩrĩ, ndwarĩhire bithi, ndohoire mwana ũcio, ona ndũmũĩ no nĩ ũkwenda kũmenya agĩire nĩkĩ, agĩire kĩ. So njugaga atĩrĩ, I mean, imagine give them their privacy. You did not pay the school fees. Where do I go now? Kĩndũ kĩngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩrĩ Jerry, let your mess be your message. Let your test be your testimony. Because failure nĩ waga kĩgeranio, yes, but it is not the end of the world. Tondũ arĩrĩ, you're not supposed to rĩu wĩũrage atĩ tondũ nĩ ũragĩire mathabu. Kũrĩ andũ aingĩ magwĩte mathabu na marĩ o gũkũ. Thengio mũno mwarimu na thengio mũno Newton Mbũrũ na agenire tuma na ũthini wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ nĩgetha tũthie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia hiko ĩngĩ. Njĩtagwo Njeri wa Kamau na tabarĩra